Amukira ngeithi miaraho ya umuthi hari tariki 8 tariki 28 Njoge Muhera mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 ngehoka ati muthenya waku no uthiete na mbere gutamburuka o wega. Maya ni mohoro gitao mutori witu na njira ya ciiko ni wa muyo wa Wahome njitagwo Mubi wa Shegeto. Kirika mohoro-ini maitu honge cia ugitiri ni ciambikite uthuthuria gukurana ni amakoretwo magitiganirie ciana nini mekera-ini ya barabara kaunti-ini ya Tharaka Nithi kuona ihinda-ini ria mieri 2 ciana 7 ni cionekanite itetwo. Gatagati ga ciana 7 ithano cionekete ikuite na kuringana na muingi mwena uyu uthuthuria ni ukoretwo ugikururia kuona gutiri mundu uri uraikio ngono. Wambui wa Njuguna niwe utuhariirie riboti ino. Honge cia uthuthuria kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni ciorotetwo kumana na kwigucia hari gukurana ni amaragia ciana na gucoka gucite mikira-ini ya barabara. Ihinda-ini ria mieri 2 riu ciana 7 cia tuhi ni irogotetwo itiganeirio kuria ithano ikuite nacio 2 ikoneka iri muoyo na umwe wa acio aronirwo ni mwihitukiri hwai wa ira na arahanyukio thibitari-ini wa Chuka kwamukira urigiti. Wa shule yangu akitokea kazi amepata mtoto amewekwa karibu na kioski inasukiwa nywele hapa. Akasikia mtoto akilia, akachukua akaita the deputy teacher Rispa, wakakuja na walimu wote kwa sababu bado walikuwa shule marking the exams. Kuringana na minister wa Jeda kaunti-ini no Kelly Ruigi ni ati maafitha a borithi matiheanite riboti igie ni acio maratabania ciiko icio ona thengia wa kwiranira ni maratabania uthuthuria. Alikuwa na ile kitu ambayo tunaita branula, ile ya kuweka madawa ile ya kupitisha madawa ya IV, ile ya kuweka madawa ile ya sindano. Kwa hivyo na tunajua vizuri sana hakuna hospitali ambayo inaweza toa mama hospitali mtoto akiwa na ile branula, wanamtoa kwanza. Kwa hivyo inamaanisha huyu ni mtu ambaye alitoroka hospitalini, inamaanisha huyu ni mtu ambaye mtoto alikuwa anapitia treatment. Kuna watu wako tayari kusaidia. Kwa hivyo it is not right. Kaa na mtoto, sema nimekwama na bila shaka watu watakusaidia. Kwa sababu huyu mtoto kwa sasa anakula chakula kidogo sana, watu hawezi shindwa kukusaidia. Keri oritie muingi kunyitanira na honge cia uthuthuria na kumamenyithia aria mangikorwo matafanĩtie ciiko icio kuona ni raithi gukurana atumia aria marohete nda. Wengine hata wamekatakatwa, wengine hata wametobolewa macho. Unashangaa mtu ambaye anaua mtoto kwa kitendo kama hiyo. Ciana iria irogotetwo ni cia ukuru wa gatagati ga thiku 1 na mieri 3 na umwe wao onekire atari na mutwe. Wana kijiji kama uko mahali unajua kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia mtoto na sasa hivi unaona kabisa huyo mtu amejifungua lakini hauoni mtoto, tuko na namba ambayo unaweza tupigia ambayo tunaweza fuatilia hii mambo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu thirikari ya kaunti ya Embu ni ireganite na ndeto ati ni hete arimi mbegu cia mbembe itakinyanirie ikiro kimera giki na mbembe icio itinakura wega thengia wa kaunti ndo kwamukira mbura nene. Na riu thirikari ya Embu erekereirie ndumiriri ino thutha wa gikundi kimwe kia arimi gukirira governor Cecily Mbarire gikiuga ni mahenetie na kumahe mbegu itari ginyaniru, makiuga mbembe iria mahandire kimera giki kirathira itinakura wega thengia ya gukorwo ni mararimithitio na mbura ya kuiga kuma o mweri wa gatatu. Gavana ni mbembe avesanire na avesani mbembe icio na device yetu ni tasisi tondu ntomerete ngirigasa na mbembe icio twagurire kwa thirikari kwa research na Kenya Seed, so cia mbembe very high quality. Mbembe ici ciarikia kuvesana na gavana mweri wa gatatu kuringana na uria twatariritie arimi ni ati ndwagiritwo no gucenjia mbembe umivire kuria itarimagwa na aria mangikorwo mekire mavitia mau mbembe icio no nginya igeka ikareka kubwa. Viongozi ambao wanatumia siasa kwa sababu ya mbegu hiyo kitu wakome.
Kwa sababu hii mbegu tunapatiana, roho yetu tukiwa kama county government, na ndio sababu hata tumekusanyika hapa tukiongea maneno ya hii mbegu inaitwa iron rich bean. Tunaongea maneno ya security ya chakula. Lakini kama watu wengine tukipatiana mbegu, wanasema vile mbegu ziko mbaya, vile haitakuwa. To me that is very evil. That is very retrogressive. Mimetaratara tungiuga matearumiriria ni ta wafe wa mbegu kuvanda immediately. Kwari mathigire cimia ciiri mataya vandu na kimia na uracera kuvanda ndi uti wega. Koguo readiness ya kuvanda. Aria engi makirega kuvanda makivanda rungu rwa muti ikora ru shindi ikora ina shindi na muno ina kiruki na muno ikirega gukura. Uria wengi naguo ni kuvanda itai fertilizer. Ikivandwa itai fertilizer ikina kora ru itigutigwe ngika. Mbembe ciothe no nginya zikirwa ka fertilizer na kathumu ndo cia muthemba ucio. Na arimi aria othe turathie round. Ni turathie tukona arimi aria mavandire wega ciao ne mbega. Na no kathi nginya ukauria murimi uria urauga ciake tembega ni turamuria still ofisi yetu cia Ngirigaca in every word divine office ni athi vauge cia kwa tembega mundu wa Ngirigaca no kuthi gwake mugundari na arorie one mbembe ciake ikoretwo itembega niki. Na riu ateteri a ihoto cia andu aria mari na mawathe mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni mahinyiriirie bata wa guthomithia aramati na aciari a ciana iria iri na mawathe uguni wa kwaga kuhitha andu aya ambu ngarama ya kumahitha iri iguru ukiringithania na ngarama ya kumarehe utheri-ini na oho niguo kuhuthiria thirikari na ikundi kiumbe mihango ya kumakinyiria uteithio. Mwangi wa Wawira niwe wina riboti ino. Hindi ya igongona ria guthomithia aciari na aramati ya andu aria mari na mawathe ngurani mwena wa Rumuruti, ateteri na arori ya andu aria mari na mawathe ngurani maugite muhinga munene wa gukinyanira kwa urori mwega wa andu aya ni kuhingirwo micii-ini. Baadhi ya vitu ambavyo vinatengenezwa na hawa watoto wenye wako na ulemavu inaonyesha ya kwamba watoto wakisaidiwa tu, wakipewa push kidogo, wanaweza kujisimamia. So ningeuliza wazazi wale wako na watoto, hasa wale ambao wengi wa jamii kutoka wafugaji hawaleti watoto wao. Ititemia ya maugite thengia wa moritu matiganite maria andu aya makoretwo makigerera ta wagi wa mawira muthutukanio mieke-ini ngurani gatagati-ini ka mangi ni makoretwo makigeria kuhurana na thina uyu na njira ya gutabania githomo na utauku kuri aciari na andu aria matura-ini, undu uria maugite ni uronania maciaro mega. Tukite guthomithania na muingi iguru ria kuramata na gutungata andu aria mari na mawathe na makiria nginya mawathe ma kimeciria. Thogora hari thirikari na hari family na hari muingi wa kuiga mundu ucio wina wathe atengetwo ni munene makiria kuri thogora wa kurehe mundu ucio na kumuhe githomo na kumuhe nafathi ya wira nigetha ahote kwirugamirira. Gikundi kia Rush Kenya ni kimwe gia gikundi iria ikoretwo igite maitemi nene hari kugacirithia muturire na meikarire ya andu aya, kuria maabitha kuma gikundi-ini giki maugite ngarama ya kuhitha andu aya iri iguru gukira kumarehe utheri-ini, makiuria thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene kugathika mitaratara ya kumarumbuia na njira igwete. Thogora hari thirikari na hari family na hari muingi wa kuiga mundu ucio wina wathe atengetwo ni munene makiria kuri thogora wa kurehe mundu ucio na kumuhe githomo na kumuhe nafathi ya wira nigetha ahote kwirugamirira. Tunasajili watoto pia wale watu wako na ulemavu waweze kusaidiwa na serikali. Wanapewa every month 2000 shillings, na ningependa kushawishi watu wale wako na walemavu waweze kuwatoa hawa watoto waje wasajili kupitia kwa social services na kwa maofisi zetu. Rush Kenya igiteithiriria tondu nirageria gukinyira andu aria othe makoretwo mena mathina severe mentally na ona tukathi na mbere na gukana iguru riao tondu ni marakorwo magiteithiriria ithue twina disability ri no tuhote gukorwo
tukiona magiteithika koguo gikeno gitu gigakorwo hau. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na rĩu wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti nĩ yambĩrĩirie kũheana mathomo ma gũtigĩrĩra memerekia na andĩki a mohoro nĩ maheana mohoro ũrĩa kwagĩrĩire makĩria hĩndĩ ya ũteti gĩikaro-inĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Wabici ĩno ĩrongoreirie gũtigĩrĩra andĩki a mohoro nĩ magĩa na ũmenyo makĩria harĩ watho wa kũramata ciama cia kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ ma kĩũteti. Mathomo maya nĩ megũthiĩ na mbere na gũteithia andĩki a mohoro kaunti-inĩ ĩno, itanya inene arĩ gũtigĩrĩra wabici ĩno nĩ yakinyĩra andĩki a mohoro kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Naomba kama civil societies na NGOs tofauti na serikali kuu, county governments na kila mmoja ambayo anahusika moja kwa moja katika kisiasa na hata vyama vya kisiasa, tuungane mkono, tuhamasishe kila mmoja katika nchi yetu ili tusiache nyuma mtu yoyote katika hili gurudumu la kisiasa na demokrasia. Tunakubali ya kwamba hatuwezi fanya chochote bila media. And when we say media, we don't just mean the traditional media. Tuko na the new media, kuna social media influencers, TikTok, Instagram, X, YouTube channels. Kwa hivyo leo tumeweza kuwajumuisha wote ambao wako katika maeneo haya ya Taita Taveta ili tuweze kuzungumza nao, waweze kujua kuhusu ofisi yetu, tuweze kueleza vipi ambavyo ama tuweze kujadiliana vipi ambavyo wao na sisi tunaweza husiana kufanya kazi pamoja ili tuhakikishe ya kwamba hawa watu ambao kwa jamii tumewacha nyuma sana katika mambo ya kisiasa, vipi tunaweza warudisha, vipi wanaweza kujumuishwa, and how as a country we can move forward. Na leo tulipoongea na media, tunataka media iweze kutusaidia kuhakikisha ya kwamba hii information imeweza kufika nyanja zote kwa grassroots. Tumekuwa hapa kwa sababu ya ushirikiano kati ya CSOs, yani civil society organizations, pamoja na ofisi ya usajili wa vyama vya kisiasa. Na tumeona yale tuliyopitia mambo muhimu sana, kwa sababu hata baada ya huo mkutano na ofisi ya RPP kwenda, bado sisi wale ambao tumepitishwa kwa hayo mafunzo tutaendelea na hii agenda ama na hii mada ya kuhamasisha watu kwa ujumla kuhusiana na umuhimu wa kujisajili kama wanachama wa vyama vya kisiasa. Na rĩu kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkĩmenereirie thirikari nĩ gũkuruhania mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ mũthenya wa Jumatano kiumia gĩkĩ. Mũtongoretio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o kaunti-inĩ ĩno Joseph Kahiga. Atongoria aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri ciikie Gachagua ngono agĩkorwo mena wĩira ũramũkuruhania na mĩrũrũngano ĩno. Makĩaria na hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama, atongoria aya ningĩ no mamenereirie gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩ gũkuruhania Gachagua ndeto-inĩ ĩno hatarĩ na mũthingi o wothe. Ithuĩ tũrĩ andũ mendete thayũ, na ũguo amwe a atongoria arĩa mena harĩa nja marauga atĩ ithuĩ ta DCP nĩ ithuĩ tũra coordinate kana tũrarehe goons nĩgetha mahũre a Kenya. Macio nĩ maheni, na tũkũria mũndũ wothe wĩna evidence atĩ DCP nĩ involved kana nĩ rashirikiana na goons yacio. Katiba gaitũ nĩ kaugĩte wega mũno ũrĩa magĩrĩirwo gũthiĩ marecord statement kwa borithi na cira ũcio twarwo igoti-inĩ. We bwana Murkomen, we wakiri we gatũ, wanatuĩka nginya mwarimũ wa sheria, na nĩtũconokete nĩ weũ ta mawakiri tondũ maũndũ marĩa ũreka thĩinĩ wa thirikari ũkĩhũthagĩra powers ciaku thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu matihana ma mũndũ wathire cukuru gwĩka sheria. Our party leader ndarĩ na time ya gũsponsor goons, nĩ tũĩ andũ arĩa maheaga goons mbia
nĩ twĩra mamarikurutaga twanona ona mĩcemanio-inĩ itũ makĩũka makahũrwo na no kwehera twehagĩrĩra ithuĩ hingo ciothe na nĩ tũmoĩ ona no tũmagwete na marĩtwa kũringana na ũrĩa tũramamenya koguo party leader witũ ndarĩ na time ya maũndũ ta macio ena mahinda mangĩ ahũthagĩra na gũtũbundithia na gũtuonithia ũrĩa bũrũri witũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtongorio na bũrũri witũ mũnene witũ nĩ nationalist ndatongoragia Agĩkũyũ atongoragia kabira ciothe cia Kenya. Ũguo nĩ tũravoya thirikari ĩtige kũraga Gen Z meitũ nĩ tũnogire mũno nĩ kuona mũthenya twĩna mathiko ma ciana nini arĩa tũĩ nĩ mwatongoria ma rũciũ koguo thirikari nĩ tũravoya marore ciana citũ na ritho rĩa tha na ciana citũ itige kũragwo ta mbũri tondũ acio nĩ mwatongoria ma rũciũ. Na thirikari no ithiĩte na mbere na gũtambũrũkia mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi. Mũthĩ mũtongoria wa bũrũri agĩtanywo kũrugũria waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Railways gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Batara wa Mwangi arĩ mwena ũcio na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake atũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere kahinda gatarĩ kũraya na he mũno no imwe ya tabarĩra iria President William Ruto ekereire mũno makĩria na ahũthĩrire mũno makĩria wona aingĩra gũkorwo agĩtambũrũkia mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Batara wa Mwangi kahinda gatarĩ kũraya na ũreke kwa ihinda rĩrĩ twĩkĩrie oro hanini. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention.